haria hothe Karangu Muraya ali ngawito aromuhonia mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakugoca na twakunenehia ni tondu wi mwihokeku na cio ciiraniro ciaku ni na amina mwathani ni twathengira giti giaku kionene ni uria twakorwo haha mwathani na ni twathengira kuri we ni tondu wa Karangu Muraya gaturume ka uthingu utiri kindu ngiariria kiage gugwathikira mwathani twariria wathikirwo toria wathikirwo ni mahindi mo muthini wa Ezekiel chapter 37 Biblia yugaga ihindi rigiathika nyama na tombo na mikiha na thakame na mai na riu twariria Karangu Muraya haria hothe ari gitondu-ini kiria ari Jehova twaria honio twaria hinya wa kiugo giaku twaria operation ya roho mutheru gutiri kindu ngiariria gaturume ka uthingu kiage gukuinamirira thiini wa ritwa ria Jesu. We speak the divine healing to your servant, O Lord. We decree divine operation of the Holy Spirit of God in the mighty name of Jesus. Netwaria hinya wa Ngai, netwaria honio waku Kristo, netwaria hinya wa mutharafa Jehova mwariria ndaikeno na ihinda riri ni arahoyo mothe Jehova reke kumenyekana kwi Ngai iguru ya muturire wake Jehova na nigetha wigocithie na witeithie ririkana tungata wothe na tungata kuri andu Jehova mwathani na makanitha na nigetha Jehova umukinyirie tha ciaku ni tondu wi mwagiriru ritwa riaku ritio na ritwa riaku rinene tutingiriganwo ni aria othe magwa turirikane aciari ao na andu ao mataraigua wega onao maririkane no mahonie ni tondu wi mwihokeku ni tondu ni wagiriire utio na wambaria na ugoco tondu witagwo Ngai na ni wega-ini waku Ngai na wa Mwathani Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen.